Ituria kieha nirirokire itura-ini ria gakurwe gicigo-ini kia umbunge gia Kiharu kaunti-ini ya Murang'a thutha wa mwiri wa uria urari murutani munene wa thukuru wa Gatunguru mwena wa mathio ya Samuel Mbogo ukora uragitwo na ukahingirwo mbuti-ini ya ngari yake. Kuringana na Jude Jerry uria ni mwari wa tata wena mutigaire monire mwiri uyu riria matungirwo ni minyurura ya thakame ire kunyururukite ngari-ini ino na riria mahingurire mbuti matungwo ni mwiri wa Mbogo uria umanjaga utemangitwo. Ye ndinenda kumenya kana finga ni cioyagwo ni hingurire ngari tondu ni ndigwiragwo thiini ndahingura ngari na ndone thiini na ndakunika agatinio kiongo akarengagwo kiongo maitho makarutwo na rurimi rukarutwo na nginya ni agwithire bata tondu mamuhure magoti ni akuhuritwo muno. Thutha wa mwiri uyu kwonekana andu ni mathire mucii gwake kuria makorire thakame nja wa nyumba yake na mabati-ini ma nyumba na thutha wa kuria mutumia wake we oiga muthuriwe eriga mucii ira thaa 4 cia muthenya no mwana wake wa muiritu wa miaka 8 auga ithe ni arainukire mucii hwai na thutha wa gukinya niguo araiguire ithe agikaya agithaithanaga. Andu mathire nyumba makora thakame yaraganite kuria iguru na guku thi na muringiti uma murinde maine na ugekirwo na kuihurite thakame na mwana ni arauga horo wa ma no mutumia ni arakana. Gicanjamani kiyumiririe riria mutumia umwe kurerikana ari kanjura wa itura riu moire mwana ucio mari na mwari wa nyina na mutumia wa mutigaire na kura nake no borithi cieka mituki na kuria mutumia ucio acokie mwana ucio amu nowe muira uria ungikorwo na uma wa uhoro uyu. Kurerikana tirita ria mbere mwarimu uyu gutharikirwo amwisha ikuhe mutumia wake ni erega kumutharikira na kahiu kuria ahonokire ciarira. Muthuri oni atuire na haro na ni atuire na ruo ruingi rwa ngoro na ni ariga kuria ngiinuka ni kunyamario ni mutumia. Agikira horo uyu mukonde cibu wa itura riri Stephen Komu ougite Mbogo uria ni ithe wa ciana 5 arekuirwo kuragirwo mucii gwake kuria mwana wao arauga kurari na andu eri maracerete mucii mbere ya ithe akinyite na thutha wa ithe gukinya niguo araiguire gugikayo ithe agithaithana ndakoragwo. Ni makoragwo na haro na mutumia wake koguo ri tirita ria mbere maragia na haro rita ringi na nagurario ringi ni mutumia ucio wake. Kwa ihinda riri mwikuirwo uria ni mutumia wa mwarimu uyu ahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Murang'a guku uthuthuria ukiambikwo gwethana na aria maratabanirie njuragano ino.